Kamĩtĩ ĩrĩa ĩtabaragĩra maũndũ ma mbunge ya Kiambu nĩyo ĩrĩgĩrĩirwo gũbanga rĩrĩa Karũngo wa Thang'wa egwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya mbunge yothe nĩguo kũheo mweke wa gwĩtetera. Kũratuĩka Thang'wa kwaga gwĩkinyia gwake mbere ya kamĩtĩ ya mbunge yothe kumanĩte na notithi ĩrĩa yarehetwo mbunge-inĩ ĩno mũthia wa kiumia gĩthiru. Na to cia Karũngo ĩika, ndorete cia Karũngo, cia CEO wake na cia komiti ĩyo ndarĩ ya youth. Niĩ ndarĩ komiti-inĩ ĩyo ya youth. Ngiuga komiti ĩno nĩ yambe ĩbunjwo. Gũkoretwo mbũkanĩrĩro mbunge-inĩ ya Kiambu, MCA makĩgucania igũrũ rĩgiĩ kũhagũra Karũngo agĩkũwo kũhũthĩra wabici yake ũru na ungumania wabici-inĩ yake. Marĩa maingĩ tũrera Karũngo nĩ ekĩte nĩ megiĩ mbeca. Na angĩkorwo nĩ tũgũtiga CEO ĩ, na nĩwe ũrutaga mbeca ĩ, twagĩthitithania na waziri wake ũrĩa ũthondekaga policy. Speaker wa mbunge ĩno Stephen Ndicũ akĩranĩra kũrũmĩrĩra watho gũkũ akĩmenereria nditimũrano cia gũcenjanio kwa mĩario gatagatĩ ka Thang'wa na MCAs. Koguo angĩkorwo twĩna fact cirauga atĩ Karũngo nĩ ekĩte, nĩ ekĩte, nĩ ekĩte, twagĩrĩirwo kwamba gũ stable committee-inĩ na fact. No angĩkorwo tũtirĩ na fact, nĩ propaganda na haro tũrenda kũingĩrĩria ĩ, hau nĩyo niĩ ndarĩ nakĩo. Oho kũratuĩka kĩmwe kĩa itũmi cia kũhagũrwo gwa Thang'wa nĩ gũkorwo matikoretwo na thiriti njega ya kĩwĩra na mũnini wa gavana James Nyoro. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.